Thutha wa ahuri biacara thoko-ini ya Karatina gukorwo makigucania na thirikari ya kaunti ya Nyeri iguru ria ugai wa ibanda thoko-ini ino, riu ahuri biacara nimathamiire guku na kwambiriria biacara ciao umuthi. Makiria thoko-ini ino ahuri biacara maugite thirikari ya kaunti ya Nyeri ni ikoretwo ikimakungiria wara mitabara-ini ya maundu thoko-ini ino, ona thengia wa gukorwo marihite mbeca nyingi niguo kuona kamweke ga kurutira biacara guku. Twanje tutu twaheirwo ri kawanja gaka no hotire guita ireti igiretu cia mananathi na ndungihota nginya guita makiria ya hau secondary nginya gite gia guikarira ndungihota kuona. Ahuri biacara ya maugite thoko ino ndirari na cioro cia kuigana hamwe no mutungata mangi ma bata ta mitaro ya gute mai magiko undu rarituhitie miturire yao ya wira thoko-ini ino. Tondu orite mundu athiera ari ciringi 10 orite wathi ciringi 10 na uko kuri andu mahuthagira ndawa na mathia maita maingi koguo athukuma ciringi 100 kana 200 wathukumira kioro andu akugura mutu maita maingi guthi maita maingi tutakuwa ati twoka guthukumira kiria cioro na tukimatha kwa tutinoka na kindu turokire tari kindu turokire gwetha mbia. Magikaira gavana wa kaunti ino endia nyanya na mboga ni maugite handu haria magairwo kwendagiria indo ciao hari na heho nyingi makiria undu uria ucungagiriria mboga na nyanya ciao guthuka. Na tukirutwo thoko eria ri gwatwikite basement kana undu ngimamitaga underground parking yari parking ya ngari na thoko igiakwo ri irari parking ya ngari but thoko riria yakirwo ni national government thoko irathira kuracokire gutwika handu ha ngari ni andu maigitwo kuo kundu guko kwina heo tutoika ni barafu ikuo. Thoko ino yahingũrirwo ni mutongoria wa bururi kiambiriria-ini kia mweri uyu thutha wa waki wayo gukorwo wikurunite kwa ihinda ria miaka 9. Handu-ini ha Kameme TV nie njitagwo Ngugi wa Gatua.